na koro by the way mutungatiri uri ogutungataga ri angikoro ndumuwi ri ati mwacemania guku Nairobi ri na diretigira ngiuga uguo angikoro nduwi mundu run for your life ora kaire tukorumira kuria keka hono kwega karahoto kuhakire bayo goguo karina rwimbo rumwe karahugio hiuri hare blue karahiurio we togokea shoot to kill orero igura odeo tu niguo abi menye we are no longer in a sober nation. Number 2 by the way mwagiro kumenya ne amaigagira ciana cia nyumoko urathi kuigirwo moko urathi kuigirwo ni moko ni ngi aikirio roho cio ore ciana kia the things are happening wajuri hora murungano muico horo niki weke hike ruruini nima weke hike no kuhariririo niguo the moment thirikari yagia mugambo gukira kigongona we are callous. That's why you sing all these things. These are the repercussions. Tongoria nginya kigongona ri nao magitukania kigongona na makigia na tama ndakwira nie thithiro ndinaguo ni ati nginya thukuru arimu nio matongoria topic icio and I'm wondering nona kirega tumire ngai erire ndino amandiko ngai neririte kiria ngai atumire erire kumba mundu ri ti undu ungi ni roho cio wa homosexuality kigongona nikio kiguko kiguru wa thirikari but today thirikari niyo iguru wa kigongona ati murenda mbeca ukai Karibuni sana eroreri aitu ni ndamunyita ogeni o mundu ekuria ri nie maritwa makwa njitagwo Saimo K na ndimucokagiria ngatho muno ni undu wa gusupport wira uyu ni undu wa gwitikira gusubscribe platform ino na we uta subscribe ite na ni wiroragira mitambo ino ni nguragia tu na gitio ngakwira witikira gusubscribe tondu iyo niyo njira iria njega muno kana iria ya bata muno ungini support nayo so mwe karibu sana undu ungi mwega muno ndinaguo muthenya wa umuthi andu aria tukoretwo turehanite nao ni mui ni dutitenagia wira na kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Muthenya wo muthi dina broti dina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, kambuni iria ihotanire no heani wa title. Golden Dream uhoro wigie title mutigathumburana na ningenaga muno ni undu wa undu ucio. Uhoro wigie guthie site wenda gutwarwo site mutikagiana nao na makwendagiria migunda ihandu hega na nie ngwiraga maundu maria wiguaga ngigutangathira haha ona wathie site ni mokoraga ndina gikeno muno ngigwitira broti ici ciikuria Masinga andu aria moe Masinga no ndagika tuge 15 minutes from Matu town na Masinga ni town nene muno ni ndimwiraga uguo kwina maundu maingi muno na director njiraga ni sub county ya Machakos kwina maundu maingi muno kuria uthii wa na mbere kuria kwina indo Masinga boys mathibitari me kuria gutire kindu gutari thitima na mai wi Masinga town uguthio ndagika 10 peke yake na bara iyo ya kuingira mugunda ni bara njega fiu tondu ni bara maini ukinye mugunda-ini wakinya mugunda-ini ugukora maneiba mathiururukiirie ku broti cia 50 by 100 urenderio na bei ya kuheana bei ya gutemanga broti cia Masinga Machakos County shilingi 199. Can you imagine? Itigo ndona ndandikirwo haha tondu no ni offer 199,000 Kenya shillings ukoro we na broti ya 50 by 100 wenda kuriha na kindu twitaga installment ndukurio ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 4 no hakiriha na installment kaini hakuongereka ka interest yo kanini ye cigo ka 250. Murata wakwa ino ni offer ndirakuhe offer Joy Gardens Masinga haha utemangiirwo murata wakwa shilingi 199. Mbeca icio ndakugwetera ni hamwe na title ndukuriha ucoke wirwo ati urihe cia title ndukuriha ucoke wirwo ati urihe cia site acha title wi hau wewe guku Kenya wewe diaspora ungienda kugia na broti utiramakania kuri uri andu aria me diaspora ni magurite ingi muno broti guku na magatumirwo title ciao na ni njui no nyone mawira andu mage comment hau uguo tondu mawira meku maingi muno uguo gutire na limitation ate tondu wi diaspora ndungihota kugura broti wi na ku acha ukwaraniria na gold company ya Golden Dream na ni nguheana namba haha ile ukwaria nayo
no mago take with care makuhando wega muno wauga we diaspora makuhe process ciothe irio kugerera na mufangane na nginya uria ugatumirwo taito yauma ndenda gukuhe namba ya thimu hutho muno 0726 888882 0726 888882 uhure namba yo ya thimu no ngikora hihio ABC to no ikorwo ABC no uhure no 0743 422222 0743 422222 iyo niyo namba ya Golden Dreams wahura namba icio ndakwira murata wakwa ni ugukorwo wi mucii no ukorwo wi haria hagirire karibuni sana ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi guku studio ni citu kuria muri andu aria me diaspora ndimutambure muno andu aria mwe guku Kenya karibuni sana muthenya wa umuthi kuria uri ko ni muthenya utuku hwaini rucini uguo nitwamunyita ugeni twi twina director Mr. Fred Kahura all the way from Golden Dreams Land and Properties Limited kambuni iria ihokekete muno uheani-ini wa title na icio ti ngano iria tugaga ati ni ngano ucio ni undu mwiyoneire na nduria ungenagia muno ni ati maundu maya twaragia guku publicly na tutihingaga comments ati kuga ati ni tura restrict mundu wothe ndaga comment uguo mundu wothe ungikorwo wina ukienda ku post undu ucio ri ni akoragwo na freedom ya gu comment na ni tugaga uguo video ni ciothe what do we owe you kabisa na niĩ ndire ndona mũndũ commentate akauga ati anga guthiete aca nyonaga o andu magicokia ngatho actually video ile turekire last time na director ndronire ni kuri andu marakenire muno na marori our director ulipotelea wapi na riu twihana director dia gutugeithia na nigetha tukimenye direct ya muthenya wa umuthi haria tukumiambiriria director karibu sana thank you yes yake hanya niguo wichonjo de salama okay gacokereka ngatho nyondo wa mweke na mahinda saimoti kawaida andu gutigana na gucoka kuonana nitha cia Ngai kwete guko kwa Ngai ndio korwo turi haha niguo na kwete guko kwa Ngai korwo turi muoyo kwi maundu maingi muno mahanikite guku bururi-ini uramona nja wa itoka cia bururi na andu magomirwo na mathina maingi muno saimo muno horo wigie ndwari horo wigie maundu mataramenyekana bara kurarwo na gukunja cia bururi maundu ma micii ugakora andu ni matiganire niguo na ndiamenike nginya kuna ndigano nyingi uguo ndiamene roho uri kuona ntuguthaitha Ngai na turathaitha Ngai niguo tuiguire tha aiguire onarema kegure saimo niguo ukihoya ririkanaga nona ihoya riu ona ikarita important niguo taru tha iciri nginya mwirori no utarahoya utiri mundu utarahoya mbere mbere no uria gugathie tondu riu kiria tondu nikumirite maundu ona makomakania mararigithia ukaigua nginya riu mundu ni igwa horo niguo twakinyira hau atia you see even in the spiritual world ni ate kurathi na mbere ndiramakire muno director kuona ati nginya taru hindi no kurari na maandamano ri ni urakoraga mundu akiuga ati ni atuma mbeca ciake cia kiria imagine ati akua thauti yake heo ni nginya kaire tukagira kio ni gatuma theology can you imagine ati ino no message ona mutigana tire muguthoma rugano rwakwa ndarwikani and ni ndirorire tu ni undu wa Gen Z ndaurire kio Ngai ni atia hi kurathi by the way twakinyire hau atia mandiko mugite atiri onia mwana njira ya kanitha ona angikora tora mwana kanitha njira-ini ya Ngai kana tora mwana kanitha-ini ona angikora ni ageka atia ni agacoka yani ndakauma je onoma utuka mandiko muga ati ni agacoka tondu wa muthingi ndeuri atiriri have we failed as parents have you failed as neighbors have we failed as a nation because I think everyone has failed niguo we cannot point our finger to get rikarere nini nirefirite gwiciria he haria twatirira makinya no kuri ugu twacokere ngiga tondu
na ukire oguo ri ngai ni atutharite na agatutharira ona bũrũri ũyũ witũ ona agatutharira maũru na tutira bũrũri ũngĩ Saimo tondũ na mĩgũnda tũrakĩrĩ tũrakĩndĩ ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũtiagĩrĩire gũcetwo tondũ wĩra Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ wĩra wa gũcetwo andũ nĩ wĩra wa gũcetwo mũndũ ume mwena ũyũ oke mwena ũyũ ũngĩ ume haho-inĩ ũke ũrugarĩ-inĩ ume kũrĩa kwanyu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa hihi makoragwo makĩyumĩria maũndũ-inĩ macio mothe Saimo rĩ magakorwo demwe mahingĩkĩte na ũkagĩkinya ũmũ tondũ rĩrĩa ũrona tũmaũndũ tũtũ rĩ he handũ hatarathiĩ wega no tũkũhoera bũrũri witũ tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra nĩkĩo ngwĩraga ona ũkĩhoya ngwĩra point atĩrĩrĩ kaũndũ kau hihi wonaga kaĩ katangĩ we gwaku gatiragũthĩnia rĩ he mũndũ karathĩnia very true mwathani ũrikana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa ihoya rĩu ndarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga mami arĩhoe tondũ ihoya rĩu mami to mami aciari aitũ kwanja mũno makĩhoera irio na nginya rĩrĩa tũma mahoya ma irio maraihe nĩ marehaga warĩ more kidogo magatũma rĩu rĩ irio ciagĩrĩirwo kũhoerwo atĩrĩrĩ mwathani irathime irio iria tũrĩe na tũnyue thengio tũhũne no rĩu waigua rĩu ririkana arĩa nginya matarĩ gĩa kũrĩa ũririkana bũrũri witũ ng'aragu ũririkana no rĩu tondũ ithuĩ tũrona kũrĩa no kawaida ona atakĩrĩ tũrathũkũma woka Nairobi wakinya miaka hiyo kĩmenya kũrĩa ti kawaida haya maũndũ maingĩ mũno makeyumĩria but tikĩrĩ kidogo tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai aririkane bũrũri ũyũ witũ atũririkane aririkane matũũra maitũ aririkane nginya ũtongoria ũrĩ kuo andũ matige kũhutatanĩra because mwatũka wĩho wekĩrirwo rĩ ndĩrona no gũthiĩ na mbere na gwatũka koguo all in all we continue praying for the nation, we continue praying for each other, we continue praying for even the schools, the things that are even in schools. Ni ndietĩkia maũndũ marĩa marĩ nginya thĩinĩ wa thukuru. Imagine akĩrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na morutani marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa cukuru rĩ ndiamenya ciana citũ cikũrĩra kũ ngwĩciria hau uga director ũhoro wĩgiĩ spiritually maũndũ maya ũngĩmarora spiritually rĩ nĩ ũkũmenya ti maũndũ marekĩka ũguo aca ti maũndũ marekĩka ũguo kwĩna roho wĩho ũraingĩra tondũ warora kũndũ guothe rĩ toguo ihiko-inĩ haya tarora rĩu ciana icio rauga cia thukuru rora bũrũri witũ rora atongoria ũkona maũndũ marĩa marekĩka ũkona hatino mo Saimo mũngĩhutatĩra Ngai rĩ nikio onire hĩndĩ ĩmwe rĩ ciana cia Isiraeli rĩ nĩguo nĩ ciagerio na magerio maingĩ mũno na nĩ ũrikana nginya hĩndĩ ciarũmagwo nĩ nyoka ĩni ciakĩrũmagwo nĩ nyoka tũnyoka tũtũ cigacoka cigathondekerwo ĩngĩ cigĩthaitha Ngai mũno nake Ngai amenyire atĩrĩ nona nyoka ĩyo rĩu ndamũigĩra nyoka ĩrĩa noyo kũmũhonia ũrĩa ũrĩroraga nyoka ĩrĩa ĩrĩa ĩkoremerete tũnyoka tũtũ tũngĩ koguo Saimo na ũrĩa waregaga kũrora ndahonaga that's the funny thing nĩguo koguo Saimo our main thing and focus nĩ kũrĩ Ngai nĩguo Saimo to concentrate on the things and the wrongs that in this country that are around us that are in our families that are in our children that are in schools ni Saimo ni njaga mũno nĩ ũndũ wa ciana nĩguo niĩ by the way nĩ njaga mũno nĩ ũndũ wa ciana morutani marĩa marĩ kuo nĩguo atĩ kĩhigo kĩa mũirĩtu na mũirĩtu kĩhigo kĩa atĩ mwanake na mwanake can you imagine twakinyire hau atĩa nĩ roho mũru atĩ roho wakora atĩ ciana nini ciathomithio nginya atĩ mũirĩtu na mũirĩtu no mendane can you imagine how na warora kũringana na Bible ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũregetwo nĩ Bible tiga kũregwo no na kĩrĩa gĩatũmire Ngai erire thĩinĩ wa maandĩko Ngai nĩ erirĩte kĩrĩa Ngai atũmire erire kũmba mũndũ rĩ ti ũndũ ũngĩ nĩ roho ũcio wa homosexuality kĩu nĩ gĩatũmire Ngai erire nĩkĩ gĩatũmire nyũmbe mũndũ ũyũ na ndakwĩra ũndũ ũmwe no na Ngai akĩninana Ngai nginya atanamba kwĩhia nĩ amba gũtũma ndungata ciake Saimo I think even nĩ itemi nginya kanitha-inĩ tũcokie morutani marĩa mama number 2 kĩgongona gĩcoke gĩ kĩgongona tweherie kĩgongona na thirikari tondũ
the moment bas nigia tukanire the moment thirikari yagia mugambo gukira kigongona we are callous. That's why you're seeing all these things. Now, These are the repercussions. Atongoria nginya kigongona ri nao magitukania kigongona na kigia na tama Riu riko ndakoterere na urire magire undu ucio wa maingirire ri undu ucio warikia kumatonya ri niki giacokire gwika thirikari yambatirire igoro wa kigongona twi hamwe, which should be opposite. Kigongona nikio kiguko igoro wa thirikari, but today thirikari niyo igoro wa kigongona ati murenda mbeca ukai mukago tho mugatiga mweko ati kitwari ure tukwenda. You see, now athaithanirire gukagia gap niguo tondu Saimo kuma tene na uri tuthomithetio ni ngengwire ni ngura nduike bathai na kura karukano kau niguo na not only that ni ndahura drum set. Okay, I was even in ni de thukuru ndari very good in music festivals Okay, I was playing percussion bands na percussion band ndathakaga drama iria cia tene isita taisia nyuru karia karaihu takare kariri karia kahuragwo karia kakiria meta gote na ukuru acrobat kana meka acrobat kana the baluya ya bagusi kawi noru ukahuraga kuringana na uria drama ine nogu mugambo ndahota kuruta mugambo wa drama inyanya differently. Okay, na Saimo ndathakaga kanyamu getagwo riri kihoga kanyamu getagwo thondeka karubao ni rubao gukitio ni ndakona so na hindi yo ri ngorokoro wa tukirero hindi yo twa kanitha ni refuge. Very true. Kanitha ni riuriro ria mathina maito niguo. Number 2 ria guthaithana na nikiona Saimo nginya hindi ungira mono kuhoya wathi kanitha no kigona wahota kuhoya. Very true. Kamwe tondu uria wahandi kigongona tondu ni ngai uria turai kigongona the moment waturia maru kigua kigongona gitetagira mundu ba Saimo ndakwira morutani maya mathina maya the things that we are seeing nginya ado urona ado mareja wa bururi those in Saudi Arabia ati thirikari yaremirwo ni guikara thi na thirikari yuengi ciana citu cia kuragwo na ti ati ni undu matangihota atiriri ado acio marabatara airitu itu nigetha mamarutire wira no airitu itu mathina maria maragerera mareja wa bururi ri marona ni tario maramabatara muno ruri twa fosiro kwina miranga yengi nima twakinyire hau atia. Can you imagine? You see, ne formula kwagire. And I remember, I don't know what happens. Dimenya nikisoka kuigira, mutongoria fureta na ibo kuigira thirikari ni ri. Ari umwe ugaga nie malaria gaigira. Ado itomato so akoragiro. Me I have a cousin Saimo wa kwirire Saudi Arabia. Na kumurehe wale thina munene muno. By the way goko kwina thina munene muno. Gai Munene muno. Besa iria murutaga nyingi na akurire kuria na mutinde mugithiururukio kuria gaki tondu kuria matire matioi thogora wa kiimba nima guku mathikonithio no guthikana thi kuria o wakuo ni kweherio hinya ni gucinwo oroci weherete koguo matioi ati hakiri na maeciria na maundu ma mundu aiganagira ona ongerera miaka igana nikio igwa onaga riri ando magicarania na igo ugatirira atumia makiugatirira kana ciana makiugatirira woi mwana ucio twathaitha ona thirikari to no ndiro ko na abduction na maundu maria makoretwo makihanika aciari marugatirira tunengera ciana citu ona ciikiba tugathike ucio ni mundu kinyite muthia na conclude na ro cokia rehe tugathike cia but I don't think dio nikio igwa ndaigwa tugithie undu ucio no riku ni njigua ngora yakwa gicaya niguo na no Ngai ni agututeithia ore tugikare ni atiriri tucuthirie nyokere ya gicango na ndame tukuhona na nyoka ya gicango ni Kristo to ni arikire kwambo mutharafaine nigetha tuhote gwicago na tuhote kwamurania na nigetha actually tuhote kumwihoka tuhote kumenya ati the things are happening at least
even in the government we have the discerning spirit. We also have tukoro tu another that saimo cia thire ko gutire cia thirire ate mundu no ani ora ko jira ate mundu no anyito oragwo oro uguo nage atiriri kare atia guthiaga ona toikende migode no gutari andu turakenderia atire arafu andu aya magithina muno turenderia. You get the point? So I think we all need to be sober. We need a sober nation. As parents, we need to be sober. As Gen Zs, they also need to be sober. No. Very true. Tiko refresh. Ka reboot. To reboot. Todo nuko hetanu. Niguo nde atwire ngori gwatiriri semo kana ndawa ici twahirwo cia kiria ri cia corona cia covid ri kana ici tumire turahere mathina maya mothe tondu gutire mundu wi soba maundu magitenganete muno no ni rona maundu take from 2020 the things that are happening kai maundu kwira maundu matengerete tondu rona tari theru after covid things maundu mari ona reke ngwire no na maundu mari tuiguaga ndakwira nie thithirwa ndinaguo ni ati nginya thukuru arimu nio matongore topic icio and I'm wondering ithu twathomithagio tiriri a family has a father, mother and children. Ndiwe oraugo guo no rakora mwana tuge ringi ni athia kora mitugo yo thukuru nona ringi okoro ni muiritu ni athia kora kwina mitugo ya lesbianism mutumia uria guthi kuribotera nake agakorwo niwe meini no recruit yangi tajira kwaria ma tajira ucio no ngomohana atia rucio ni ona tungiuga ni ta okay no ucio ni guo saimo ndakoro ndumwe undu ucio tu ugituma Ngai erire gitumi gya komba mu undu ucio tu saimo na reke ngwire Ngai ni arutire wira tondu Ngai atana bakorina ni ambire gutuma nanga aratire ndugata yake Diujari abira gutuma igana 14 50 abira 50 ya orori Ibrahim ikoro kwa andu 50 ri no mani no mahonokie no ni nane akauga ndingihutia ni imagine rego ndaki uguo ni aramenya gutiri tajira no nake jabeno yake jaba ya witikio ri nikyo uigu Ibrahim afatithio niwe ithe wa witikio niguo ana witikio atiriri tutigiko tukinyite hau saimo kwina murimo munene muno uyu wikuo no andu marece tukinyite hau niguo if at all no igu maundu mafundithio thukuru know that we are colors na njoke ngwire undu mwe tondu andu monaga tari theru na andu ni mendete ku justify mehia na ciana iria ciekuo thiko ici ri na ni nyendaga ringi tukaria ni wega muno ni kurehe topic teno tondu kwina maundu maumirite ugakoraga riu andu aria maingirire maundu-ini macio ri andu aria maingirire lesbianism kana gayism ri andu aria riu maingirire undu ni ta makoragwo meritwo muguthi gwikona nona riu ni maronithia ciana rikariri nini atiriri uyu ni undu nomo no reke ngwire director nona mitugo yo the moment wambiriria mitugo yo we muranaga na Ngai tathi na iguru kuranwo completely ndrigwa we agoro Ngai ni atumana aikoro ithe wa witikio namba kumuria ingithie ngore akinyite nginya 10 riu go akinyire nginya 5 ya 5 ndiko moria agikinya nginya ocho yo mwe ni sawa tajira niko riu gatire saimo dino wa akorino wa mbere taro akorino wa mbere I think chapter 13 akorino wa mbere akorino First Corinthians 13 10 akorino wa mbere 13 10 rauga atiriri no hindi iria uhoro ugakorwo ukite uria mukinyaniru uhoro ucio mutingia thoma 11 riria ndari kana ri ndaragia ta kana muiguire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana ona gutarania ndautaranagia ta kana tabokinya hau ciana ri mandiko mamba ku reflect riria ndari kana ri ndeciragia ta kana ona ndeka maundu ma wana gwakinyiria atia topic icio cigikinya ati
mundu mugima no introduce mwana maundu ma andu agima ucio ni gwitwo ucio ni ucaitani tu hamwe riria ndari kana ndeciragia ta kana na ndeka maundu ma kana ta ikoroka tariki 11 yo uthie nginya 13 handu ithiragira 13 amureu tuonaga maundu na mairia na au atathi hau igoro tondu hau ni handu agima njoke 11 ona gutarania ndataranagia ta kana ona gutarania Saimori no riu ri taigwe ona gutarania ri ndataranagia na kana ugo ni kuga atia sometimes nona mwana agikura rimwe ni twendaga awalk tondu we wina haraka cia kura niki mwana ikaririo the impatient ona tukomoroga gukona we niki utarathie na nikona nginya ni offense ungifundithia mwana gutwarithia ngari niguo anginyitwo na barabara atakinti miaka 18 niguo na nikona nginya mwana mundu takinti miaka 18 atwaragwo wa mumu akoherwo kutone mwana no igo tondu meciria make niguo nita makana thira mbere no riu ndanatuika mundu mugima ri ndarikia gutuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma ni ndikitie gutianiria wana niguo tu hamwe the moment wagimara Saimo ciana cia tuhi ciarekia kirathi gia kanana nitucitiaga cikagimarithio niguo hamwe nacio cia tuire tucigatwarwo kirathi cigathomithio nigetha mamenye atiriri ati he maundu nginya megucenjia thiini wa mwiri waku na he maundu tagi no korwo gika tondu ru no wambi gutuika mundu mugima wambi ku introduce thina mbere au kianda hakauga atiriri sorry tego kuona muone amureu tuonaga maundu na mairia amureu tuonaga maundu na mairia ta kuona na gicicio no hindi yo ri tukonaga ta andu makiona na uthio riu njui uhoro o gicunje no hindi iyo ngakorwo ngiumenya o kumenya o ta uria nie nduire menyetwo o kumenywo Saimo niguo hindi yo uraruta wana ri wonaga maundu nikyo wonaga atiriri na thiini ni kuri murango hamwe niguo ni kuri maundu ma na thiini utaramenya uria marathie utaramenya gwikigana we ni ukora ona bafu segino ko skihingwo no kora nginya thukuru imwe bafu stiri kiria gutire mirango very true no anyita no rure maundu magi no ukora makihithwo tondu mariko maruga atiri ati maundu mona na gicicio tondu wi wana-ini no warikia kugimara ri wonaga thuru niguo wonaga reality kari u arabu ri tondu no ambia kumenywo Saimo riria wambia gwitwo Saimo ri andu no mambia kumenywo ni Saimo na niho kiona nginya kwina haro ya njata tondu wambia kumenywo komega Saimo na arogi makarurunga na kaka jamwe koragwo ari atwike o no nyita nikyo ruga tere Saimo maundu maya ma wana ri niguo maruto ni andu agima niki na andu agima ri marafundithia ciana si kama maundu ma wana maramafundithia maundu ma andu agima niki and you find Saimo mundu ena family and the things maundu maria reka urathwo ni ma horo wigi gayism na homosexuality urakora ni mutiari uratongoria and you wonder you have a generation my friend imagine urakora kwina ciana na no ureka maundu macio when you kada mwana waku ikore hau gotaritha nduri natha na mariko gaida kale kyo kome bereni utasaete ore wana saithia na mariko omo wako gatiri ati nikakinyeria ciana waganu macio ni mathani ti mandiko ro uguo director no na mathani maria Ngai aheanirie uguo nimo macio ningakinyeria ciana waganu wa maithe rwa gatatu na rwa kana no ninga igwira andu ngiri na makiritha aria manyendete na makaigua mathani makwa ta igwe reverse yo te ninga kinyerie ciana roganu wa maithe mao ruciaro rwa gatatu na rwa kana Ngai angikorwo hari tukinyita bururi na ciana citu maundu maria cireka mama ni ruciaro rwa gatatu na rwa kana twahera
Simon now no menye generation gutuika gethia miaka igana riu Simon ngai atana toherithia ri we need to reboot, we need to be sober, we need to bring order everywhere. Tamaka he undu rauga director, we need to bring order. Ando matire sober. Yes, people we need to be sober. By the way, the church, we need to be sober. In schools, we need to be sober. Arimu matire sober. They are not. They are not. Parents, we need to be sober. Niguo. The things that we are teaching this generation. Tukimera, you are Gen Z. Na ginya indo iria murama expose kuri cio. Yes. You are exposing too much. Yes. Can you imagine? You're not controlling. Say more. I don't know. Pana. The sites. Let me tell you something. Thaici ni urakora taru tuge we muciari na ndiruga ni uru ni uhotete kurihira kindu tugeta Netflix TV ya package ya Netflix but Netflix ri mwana cio waku ndurahota kumulimit kumenya movies iria rona. Let me tell you one thing, nona thaici okoro ni wiroragira movie agenda ira rapushwo muno ni ya homosexuality. Yes, nditu yakwira why Simon ndakwira tiriri thina uria munene turi naguo ni hindi ria thirikari iguru wa kanitha niguo ni hindi ria thirikari ti kanitha iguru wa kigongona no na riu thaici nikiona maundu mo makihanika he maundu matangihanikire hindi ya Kibaki nima Uhuru oriria kiuga no what are you asking me, that is a non issue. Urajuria te kana bururi witu no twitikirie uhoro wa iya horo mwe, my friend, that is a non issue. Bring issues tutikikinya hau ucio no wana murenda kwari uhoro waguo riu riu ni makumenya ti wana riu ri but no twike wana because you're not a victim. No namenya wait until Uhuru ri ni karegete akaweka ogona gutigikorwo kuo hamwe nikio athi nja wa bururi ri. If you check that video or you atirire, will you allow homosexuality to be torhiro no amero the western ya tupushita muno augire my friend, that is not even a discussion. Did you discuss or you calling the siana? And to discuss siana sito sidire. Augure that's an issue. Digeria ona tutige kuheriria. Dagetekeria. What about today? The moment kigongona ndakwira yacenjanirie tu. The moment la ndekiri ogwo tu. Ogwo tang colors. Nona kama ndo kareka ka finish. Kareka kau. How no hoturi by the niguo how no hoturi. That's why you see all this nonsense. Tena makohe rights ndakora training ati mundu cio no kia ko approach ni kugutheca na kahiu muthuri. Let me tell you ati no kada wajira how to kurwa nginya ruciu kegwire I thank God ini turamfu yeku. By the way imagine ko very true. Thank God ni reke gwire ni ndihoyagira turamfu hatu kana dodogi ndamuhagira hatu kana docio to ndamenya 100% na twamba tuko tu safe kidogo tamu nino yake tondu uria wari hori ndari na onore ogiokire ogi koje turamfu igirie koje nona igirie aigira gwake augire none ke ko ndeigwa atike ndamona musari bururi ungi musari ungi no tiguku kuigua tu unanseso maruta hau mbere. Let me tell you, Trump no eka mahitia maingi muno no ne muoyo ni ndo akonokia ndo ucio kautu kau ni gatuma ndemu hoere tu ngiga mwathani ikarange muthuri ona ire ndonete hurito endete go samo ya guturi ndaria ngai hoi ni ndo wa ciana citu honokia tu saimo bese ruti atogo thaicire nikona undu ucio na hithahithwo no nikirona ruwe uhithitwo movie-ini he macukuru na maundu mangi mothe but saimo we have a business niguo all of us and the business we no get to hinya reboot reboot no get to soke miaka itatu thutha kana miaka ina thutha kana wabe wite kamucemanio ndiukanirwo wainuka gicagi ni reboot ugathio gaikara handu uguo thi ugicirio horo ringi wa maundu maria ureka Nairobi ugicirio horo wa biashara yaku ukona he handu njurite thiga gicagi semoni ni nyumaga hau nja he handu he kaiga hau gaikara thi ngatarania kathabare katwanite na ngai asoka gona muthi uyu igitia ko director geori ko ki kasoka gona Simon nire ne higiro nyoba niguo Simon hedi natimia kamingi tangihota kuriha ndahigiro nyoba ni wa 3,500. Okay, we're talking of 2017 2018 niguo na hedi ginya
Soso weta neto mucemanio ndo akwa kore mundu cine thorithagia muno actually ni ndio koriga netene turakere hindi ya thirikari Uhuru yani just the other day ruce more de mothia go rungu akamute fulani ona igiro kaicagi njuko hano kukenda gwito gicagi ona igino kaicagi ri nyamba kuwetana nyitaka mami wa bosi njigwe eko toru niguo toru tatu wana but I want to remind myself ona ninjira guthie ndakinya gicagi kamba guthie kioro tondu igua ndu ni kindirikanagia ririkana memory niguo oigo kaundu kega muno we need ona ginya tuthakathakaga na maundu na maica uguo turabatara kwita kamucemanio andu akai kwita kamucemanio andu akai wiuria hakije nyare mari igweta ri ni turabatara kwita kamucemanio very true indo ici ni ciukana cigathie we have seen them coming and we have seen them kwanza naona hau wayuria ingiaga gutuika Simon tha ici ri gutuika ki what am I doing you see na ni ndoraga tondu Simon ni kuri andu ingi muno makoretwo mena igweta na ni njiguagira ginya upcoming na njiguagira ginya ndoria ndrona riu guku social media magetha maritwa na wana na ubroga fulani ngamenya mungimenya ithui ni kuhitha turahitha mitwe ngai ni undu uria mucukani no ria turoretwo yani tuhititwo ri mungimenya turoria ui ngai hitha tuhithe tu mwathanire director ke nguire na nyu mutengeranite ate bodako ate mwathanire ndira kumenya ate ndira gukorwo ndina subscribe ndira gukorwo ndina guthera page yakwa ika argona andu ma commentate director ke nguire koza hau wagweta no director kone go chase cloud no to hote wega where you've been in media yes ni undu uriko tutangikara thi ha tucore utire tuge twike no but we waroro karigwo ngai ndathi gwika undu uriku ucio ukundehera maundu mariku no ni urakora atiriri mundu ni ikara thi nika kiundu in the name of ndira kumenyeka nake mundu ucio gikara ihinda rigana ona haria mbere ugakora kiundu kiria kimwetereire oh my god hey let me tell you ni kaundu kega niguo tondu turari horo wingi muturire na tutingihota kwepuka niguo muturire tutingihota kwepuka maundu maria marahanika niguo tondu ni maratu affect very true tungimethema tuge ati tukari horo wingi utanatunywa mugunda ona ki uri horo utanatunywa mugunda no already nduri na thayo niguo tutembe turesto thayo ucio very true ruko guo tuguthi na mbere Simon turafatara kuhoya na ona to kuhoya turafatara we now need the voice niguo mwana wa kahi ginya mwana wa kahi nona ngari yakwa ngode ciarikite boy child tondu ni njiguagira mwana wa kahi tha muno by the way mwana wa kahi ri eyo gwatini makagwire mutumia atari kindu na mutumia atari muhiku na mutumia agia ciana na mutumia ate ona mutumia ona maramara no mutumia akate ogi ona tonga no mutumia mwana wa kai aha atari kindu etagwo bad omen ni waitura sai ni je mundu cio kunaga mundu cio ndareciria niguo and agikorwo we mwana wa kahi na wina kindu please niguo ayo no korwo geciria ure kindu kiu ukota ku maintain no maintain ngai ucio uko the gutina ithero uko ja gutina mchezo director kaundu kau waria ri ni kega muno itanamba kumenderia migunda na undu uria wangenia pio please o mundu haria ri kana we thirikari ni kana wiku kana nginya ni president uria twi nake aba wite kamucemanio wikare thi wiurie niki kurathi na mbere niki kurathi na mbere family ni yakwa tondu ngwiciria nginya bururi ugigoka gufirire twagirwo twambiririe uguga family ni tondu family icuba tucoke tuthi kanitha-ini yes bururi nginya guo ni ukugia na discipline undu ungi ona kwagirwo kwamba kuriri kanitha cia beci hingå ringi andu mameromba maikare mucii ta mieri ta iri utaguthio kanitha atongoria othe ri mabe mathii handu mete kamucemanio niguo Simon maundu maya magutira
tugitengerani na horo wa kanitha na maundu maria mangi mothe ri mai marugame ona cirako ciakina mai marugame tutie gucenjania riri turacenjania rucio ruitu ni mona ru maundu maria turena turacenjania rucio ruitu turacenjania ciana citu na mbeca niki ati ciana citu ciragurwo na mbeca cikoragwo and we don't stand no cirakwo na ndirokirira kanitha but tutirona solution tutirona results no results turagia kira ciana icio notara Simon ronire mama mwana urandika eulogy. Can you imagine mwana uratuma ngiri agatumira muiritu uria wa mosari ati ndagutumira deposit ati maka commentaga ndukajige hana ndukajige iguru aciari ni mafirite we director no wiki uguo atia ni akire ginya thithi ndiraigua ginya comment icio ndirakiona ngucithoma ugeigua thithi aciari na kanitha because kiria kingigiria wiki uguo ni uramenya atiriri guku ni gwithetha yes haya cannot do that haya ate marigo atiriri no me the power of tongue mako atiriri the same power of tongue garioka garira yoka niki bas ni godro ni ogera ajira ate maratira power of tongue ate togwa na togwa ithetha ni togwa ndera kuga atiriri haya power of tongue ndera gari power of tongue no kekoragwo na power maundu ini negative no etokinta tukanyororia ngai can you imagine ni kunyororia ngai and we are all sitting na turakirorera okay thirikari tire kihomani na opposition but as much as nema hoya we ona comment yore siriria atia okay urathira comment yore iga oh my god after oh my god what are you doing the church what are we doing you see we cannot tutige saimo dogesiria ate thirikari ne guturungira ciana don't think dogesi twambirie na CBC twitwe CBE kithomo tangimenya kana nikia ko uko na CBE reke ngwire reke ngwire witikie ni guthogothanu ati nona thaici mwana we grade 9 ni hinde maracagura ugatuika ki saimo mwana ru mwana tocio aracagura amenye ona de form 4 ndamenya ngenda gutuika ki ni de form 4 ona ni ukoraga nginya andu ingi aria macagurire campus mekiririo matarenda yes ni de form 4 ndamenya ngenda gutuika ki this yogoria mwana wothe I want to be a doctor, to be a mechanic, to be a maundu maria ngogaire ciothe iguaga to be a surgeon, to be but life changes urera mwana sagure a grade tuoreire ku by the way we need some people ni igiorio say mo the expense of this maundu maria mareka directly marageria gwika maundu maria marekwo kiria countries cia nanja yes but those people are developed no the problem is adocio matwarite ciana ciao thini wa thukuru etagwo the British schools is international schools niko maratwara torko nuko fundithagio riu tanjira mwana we gicagire alafu umenye mwera acagure ginya na guku njari adocio me mbere fiu gutukira mbere na kunene muno ati mundu ucio na kiri aracagura ri okoro ni wira ndakahacu ta guku mundu ucio tia kuhacu mundu ucio thirikari ikoragwo igite kigina ndangifil riu guku tia toguo guku ri thukuru cio cienyewe ri gutire twabe twambira na thukuru urakora ciana citire nginya ndaki cia guikarira cirite wacio cicagure by the way we need to be sober and now it is called CB4 manyo maria ndekire mandeithagia na kina ndire guthoma ni ndarikana mwalimu witu wa biology etagwo atia anga wa physics handu mambiririe nginya kuga atiriri right now ngawa chemistry kwina maundu ma internet reke tumenye uria tungithondeka undu ciana ciarikia thukuru itoria taru he hindi gwatuikaga ati o mwana arikia thukuru athi weka computer packages they should advance yes makamenya riu kwina maundu ta maya na maya mwana arikia thukuru ni ambaga ageka kaundu tagaka kaundu angihota kwirugamirira nako anyway na njoke njuge undu ungi ndikwenda gutiga hau ningwenda kugu director ni undu wa ciari na ciana maundu macio tukwaragiria haha mitugo yo iku ya homosexuality na lesbianism aciari itikira igufundithia ciana na to gucira ni uru mwire ni uru niki mwire consequences cia maundu macio mwire that is cult yes that ucio ni ugoma ni ushaitani ucio ni ushaitani ucio ni ndurakuruta nginya kwa ngai immediately and I wonder you find mundu niwe mutogori wa kanitha mundu ucio ni mwamure ona by the way mwagire kumenya ne amaigagira ciana cia nyumoko urathi kuigirirwo ni moko ni ngi
aikirio roho cio ore cia nike akua nike nduka agaya roho cio that's why Saimo kaundu gati na bia kabire na itheru na kabirio ku oguku okona ine Saimo ukiona mundu ni amorwo no metugo uri aracoka guthie gwika acoka ru oka ayukia taigwe kuyukia ciana nona ciana cikugirwo moko nikore kugirwo moko angana kuyukia na kwamukirwo no mundu nyita kana gakwa akahoya akariria twariria kana gaka meciria mako methire yakora maundu mako mothe ndaga kava ndita mudrinjiri wa na ndagekira kava ni ni ndirwaga mbaraci twemwe kaveo yekerwo ri niriko life is spiritual. Don't be like mutikana heno modo. Life is spiritual. No shortcut. Either una be sigana. Either kora cia sigana. Life is spiritual. Na nekio ginya thini wa miguda. Wagora mugore ni wenda kwamurwo. Na koro by the way mutungatiri uri ogutungataga ri. Agikoro ndumuwi ri. Ate mwacemania guku Nairobi ri. Na diretigira ngiuga oguo. Agikoro ndui mundu. Run for your life. Coka kuria wathomaga thio tware ciana ciaku kuo cithi cikahoya Simon ona kanithora hare gicagi twabudithagia maundu mega muno ni guku tuwete guku uyu raisi na ndothe ni marendo o mundu orakora kaire tukorumire kuria kekahono kwega karahoto kuhakire bayo goguo karina rwimbo rumwe karahiugio hiuri hare blue karahiurio we tugukira aya ate semondera ukajukira event ja MC director no na kire konyita besesio ginyakio ginyako gakera tu kwanza no meta wewe director gukera nie ni gugutua brand ambassador wa kambuni yako ndirakiuga guo ate ni undu wa asa no ko imagine daima ni kiundu gakera uguo no menye gukahe wira mieri iri 3 rege ugakainia ta ndaci you see we need by the way we need to call ourselves a meeting nesa imoreke gure ni I'm a very funny guy ni gino goro office tikarete uguo dite kama samani tusaimo ndeyoragi horo wa my next generation niguo na karuko na gathubura kama I know the things that mauduma ru andi thubura go toko decia cigana no the question ni thubura go mauduma na drone niguo dire mona fi niguo na ona digekire cia ne dora mona kai no Saimo he maudu nyana go gukari gwatiriri ingai ni kikira to mora Kenya ne maudu maya director bohi nyoguo tafadhali tondu topic yu ni ndenda inenehe hanini nyambe nyendie broti cigana ona ni tutire turendia na ndirona tare guthira irathira wa mbere Baraka Gardens phase 4 tugite stigarite broti thano no riu ni njuiti thano iria ciho uguo agikorwo ni turekire vlog ya kiria ya migundo yo yothe na he mutumia wakenire muno amionire immediately abukite akinjira guy Saimo kundu kunu guko kuhana abai mujigire kigima riu citigarite oceanini Baraka Gardens ni haha Kivandini just ona digware ndeka ithano less than 5 minutes kuma Matu town na Matu tuga ni ndeka 45 kuma Thika uguo guthie mugunda-ini ucio ri reke tuge ni ndagika 50 ona ni tuge ni ithaa na ngwiraga kuma Thika nginya mugunda-ini ni gukinya Ngarami mugunda ucio hutitie Rami opposite ni ho turamurire hena mukawa wakitwo hau actually ono ngenda guthie na ku weekend thie hau mukawa-ini ucio thie urare hau wone mugunda ucio uri hana wone ka environment kuria kahana kundu kwega muno na stigarite oceanini director ciicio turamenderia atia twamende 399,000 kora mugori wa cash niguo inclusive to did for 53 months and 499 6 months niguo yes wuma hau ri ndoikuruke oho hanini uthi handu twetaga Masinga kuma hau nginya Masinga gwicirio kuhuthira kindu ndagika 10 ciathie muno na Masinga director njiraga ni sub county ya Machakos county uguo gutire motungata gutari ma thirikari kundu kuria kwina mathibitari na ni tumuonetie bicio ciothe na kuo twina mugunda Joy Garden Masinga no na cio citigarite broti nyingi mugunda uria ni ungenagia muno to ni ngwiraga mugunda uria thiururukirio ni bara na ndiwega ugathia ukionera maundu mamwe na director ni anjiraga matikona thina wa gutwara mundu site na matirehagia uguo wenda guthie site no thimu kuhurere tugukuhe uthie office woywo utwarwo kuria Joy Masinga Garden wone mugunda ucio uri hana mugunda wi handu hega muno utinangitio broti cia 50 by 100 no nacio ti nyingi itigarite
kundu kuria ri mugundo uria ngwira guthiurukirio ni bara kwina ma neighbor kwina thitima kwina indo iria ciothe ungibatara ukigura mugunda kila kitu yenye unaweza hitaji ukinunua shamba ziko huko broti cio nacio ni ciringi 199 neno ni offer ino ni offer kwiwe muguri ukugura tugite turahe ni andu 30 andu 30 na meha kwi guthira andu 30 andu mathira 30 bei icoke ya 250 uguo agikorwo wi hau na ni ukwenda kuigithia kuria Masinga mugunda ucio wa Joy Garden Masinga na ni mugunda wirigitwo he mutumia uranjuritie uguo saibo mugunda ucio ni muirige kana hihi ngugura mugunda ngakoranga kiki aca mugunda ucio ni muirige gutiri undu othe muru ngikika ku na wakenda kugura na installment ni ciringi 250 ukuigira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 riu kire ongireka na ithimu yaku ongiroya uhure namba icio turenda gukuhe na namba ya mbere direct ni gwendo heane ni 0743 ya 43 okay no heane ya 43 0743 nego 43 2222 0743 422222 0743 422222 iyo niyo namba ya mbere ungihura iyo ingine 0726 888882 0726888882 wofici ni haha Ruiru building twetaga BD House third floor kabisa no ngithie ku ngwiciria ona BD House ungirora BD House ona ngwiciria nyumba iyo yagirire cenjio etagwo Golden Dreams tondu ngwiciria gibao kia Golden Dreams kio kionekaga muno uguo mwi free kuhura thimu iyo na gucera kuria wofici thank you muno director yes he undu ngwenda gukuria tiriri maundu maya mothe marekika ri maumirira ni mariku bururi witu taru hindi ya maandamano ri kana maandamano macio marari kuo ri ni thi drone ria kurathire hathara cia maundu maingi maundu maya ciana citu cireka na kina kiri maumirira ma maundu maya ni mariku semuta kinya maumirira tondu no kuyuria twambirie ku number 1 inyo na gari ona mutogora for ingi mwikiri muno ri kana njite ndimo advice I think he has no advice eri ingi muno nigo president akona na advice eri ingi muno no ndisi ni maramuteithia nigo na ene opinion yakwa ndita mundu kiumbe tondu mu Kenya na right yaku goguo reason why Saimo you cannot have all these advisors and they don't tell you they don't amatira kwira thina okore umira handu hamwe in his campaign tondu mundu wekire campaign miaka ire mingi muno na akimeka na hinya wake wothe Saimo muthuri ucio ndirambite ngamuhagitio muno tondu ona gecoba nigo na ni ndonaga ne gutukura na ndonaga Saimo ni okete na narrative ya tiriri ati riu ithuothe ntukugia kindu muhuko-ini koguo kindu kia mbere nera neire excess nera neire makiria nigo na gutia na thina wa kwiranira the first time agitwira gutire mbeca makuri mbeca othe ni cia maru na maundu mare mangi magistabilize tukiigua nigo mwaka wa kerire maumirire na micipi na iratu na tha cia goro muno kiaga uthosa koguo ri ukaigua mucipi no 800,000 kana milioni 1 thekero ni ya milioni 10 kirato kiari kia milioni 4 tu hamwe can you imagine agithokia andu meciria hau no thina umire niguo Saimo ndungijira gutire irio nginya tuke ni undu wa kwaga irio tukambie kuhinga na tirahinga ni undu wa kiama turahinga tondu gutire irio njoke mama Saimo nguone na kinuku kia nyama onaga kuhora ruhe muthuri ni ukore hethi atire ndike kuhera atire atire kumbe ujihithaga ngona atire Saimo no kwagirwo ragera ni gukuhinjire ngai no kurura ndirarura no kurura arura na ujire twete ngai ucio ni guhinga hypocrisy niguo tondu kau no thina wa mire kindu gitagwo ritwa hypocrisy niguo gutiri na oma wa maundu maria turaria nima nake number 2 tugicoka tukiyoera kanitha tukimeiga haha tukimeiga tikumeiga haha tukimeikia muhuko na tukioya remote which movie movie 1 movie 2 bebe reto make under the bus reto make under the carpet reto ikire kanitha-ini ati no tugoro tukwenda na no turute mbeca tukwenda tukuye mbeca cash niguo tusire ciothe ha kanitha-ini kigongona-ini tukimonithie ni twatonge ngai nioki in terms of ngai niokire mbeca ciku twake kanitha ngai niokire niguo
Saimo iya rĩrĩa twetĩkĩririe ũguo rĩ one maguta marĩa matuhonokirie rĩ twamoya twamagũra twamekĩra mũhuko tũrũrage namo mũndũ andũ rĩ makorũraga na maguta tũkwerutagĩre magongona twĩ hamwe rĩu rĩ wakoraga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũthamaki ũyũ wacenjanio rĩ thirikari yoire ĩkĩmenya atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũreka atĩa tũrutagĩra magongona let me tell you matiratambũra rĩu kĩrĩa andũ arĩa magĩrĩirwo kũruta magongona mũndũ ũmwe gwĩtwo mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ rĩ akĩmenya ici mũndũ ndũgũcoka gũtwara na nduka teno ya Ngai nĩ cokete kuoya ũhoro mũno nĩguo na no igua nĩ wamũitĩrie maguta menya rĩu niĩ Samueli rĩu nawe rĩu Samueli haha kaũndũ gothe Samueli ikiona no irutire igongona ikiona no irutire arabu rĩ ekire ta ciana cia Isiraeli cikiona tire Musa ngano waragio nĩ Ngai kare waragĩrio kare no rimo eno igua Ngai kĩo tũtarĩ nĩ nĩguo njara nyenyaga mũndũ tũtware sikiro ukai ake Ngai rĩ ndokire ũrĩa ũkaga acienderie guoya no rasikia ikoroka ni to Musa tokwĩra atĩrĩ kuma mũthĩ we ũrehage ũhoro tu tũrĩgwetagĩra ha hema ĩno ya gĩtũngano tondũ mambire magĩthiĩ makĩamba hema citũngano kũrĩa marĩkoragwo nake mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ rĩ ũguo no gwekire akĩnyarara Saimo akiona nĩ akinyĩte hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ this now where we go wrong warĩkia gũthama gũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ wonaga nĩngũra kũrĩ bokora kena gwatirĩrĩ ndakaire Jehova akĩhe mũgoyo mũingĩ ma utonga wakwa mũingĩ wa mbena mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga kũriganĩrwo Samueli akĩriganĩrwo nĩ gathabarĩ Saũlũ akĩriganĩrwo gathabarĩ karĩa matwarĩte na Ngai nĩguo akĩriganĩrwo gathabarĩ karĩa matwarĩte na nginya na ndungata ya Ngai akĩmenya kiuga atĩrĩrĩ ũcio agĩgoka rĩ igongona rĩrĩ ake Samueli taigwe Samueli akũrire mũno akũrire kĩrĩ igongona karĩa tekaga tangĩona chukua mikono kaĩ tutaragia niĩ na Ngai ũrĩa maragia nake kaĩ niĩ kwenjana niĩ mũthamaki rĩ niĩ ona ikire tara broadcast ciothe ndina cio gũkũ ina anointing kumukira tara andũ othe mathiũrũkĩirie let me tell you the moment he did that the favor of God departed from him nĩguo automatically hau no menya Samuel kinya amũririe nĩkĩ weka mũthuri nĩkĩ mũthuri weka amakire nĩguo anyonire waikara we nĩ waikarire mũno nona kuma hau mathina marĩa macokio gũtũgana Saũlũ rĩ no nginya thamaki wake okire rĩu ũthirĩte maũndũ make rĩu nĩkĩo ũigua hau na hau noho kĩrĩa noho kuonekire mwanake rũru-inĩ ũgwĩtwo Daudi shwa kamwana kuma nako let me tell you Simon the things that are happening wajuri hora mũrũngano mũico wa ũhoro nĩkĩ wĩkĩhĩkĩ rũru-inĩ nĩma wĩkĩhĩkĩ kĩraharĩrĩrio kĩraharĩrĩrio nĩguo now let me tell you don't joke with this joke people think that is a joke but spiritual is not a joke the government thinks it is a joke that you can do this ufange aha ĩgwĩtwo gũbanga wĩra amathĩ meke ũguo nangĩ meke ũguo nangĩ makamenya tũgwĩka ũũ coka rĩu profile tuge nĩ ng'ania tuwe maspika tondũ nithuĩ tũrakĩaria mũno na tuge ciana andũ nĩ moragwo o rĩrĩa ũraiguire andũ moragwo Saimo shoot to kill o rĩrĩa ũiguire order ĩyo tu ambe ũmenye we are no longer in a sober nation. Number 2 mũico wa shoot to kill nona kiugo kĩu tu ndirĩ mũrathi na ndionaga no ũndũ ũmwe ngũkwĩra tondũ ndĩna roho wa Ngai na ndirĩ maũndũ maingĩ tondũ niĩ wĩra wakwa no akwa ndĩ mĩgũnda ndiame ũrahire topic ĩno nĩkĩ Saimo gĩtũmĩarie tondũ tũrabatara kwaria nĩ ũrĩ njohithia ndũgĩohwo nĩ ngaũka gũkũruta ngwĩre ũndũ ũmwe and
kanyama ko thio kaige handu Saimo dikwaria muno na dikwaria tondu wa maundu maria marahanika no spiritually ri kiro kiria kihangite ri wajurie muicoi muicori tota kwa andu mahota gukara muno gukinyanira haria 2027 okay ona thirikari ya kuihuga wega yathie na mbere gucokaniria the moment you say shoot to kill murariukirie roho utarurua wa kugatiriri Saimo tajira tiriri I even looked at the CS nikyo ndakura how many advisors do this government have the advisor aige muno mana korokuo thirikari cio ciana korokuo utigwa kona advisor taya Saimo tanaba marorere before maandamano I write an eulogy I want to die so alafu amwira shoot to kill he doesn't care okay already ni akwirite that's what I want niguo todo ariga atiriri motire tuthome tugithoma mugitwira kwi mawira meku nikijetaire guku thi I have nothing to lose very true senesho stira ciana senesho stira maundu cia mawira stira responsibility also kwa mera shoot kill now they will come for that bullet niguo ona he kangiriro nire makiuga atiriri ati wacheni haraka kila mtu akona bullet yake atapewa yake imagine ukera andu marakwira andu mambira gukundia iyo makora twiridi niguo kuthikwo Niguo ate miu niweke karibu sijui na nani ucoke riu umere riu ati moragwo wo urathakana inu ni nditona maundu maria urathaka nginya na mundu rathie kuruta muthigari mask uguo muonene na mucinga tajira he igitiro ni cikarite farara migatagati ngari ya thigari no iraciehereire nguhingana ukura atiriri wanjuri muico horo niki niguo ndigora kwaria undu ta mona fi na ndirakura maingi na gakora ta muroti kana muoni niguo kwa maundu no gukora undu umwe tu kukuhingire na kiugo giki wanjuri eta Saimo ndakuria maumirira mene tekel mene tekel we ohoro wanakinya hau gwenda kugwa moko-ini maku ndina homa ndirenda kuina ririkana mothe turirikane riu reke wendi wa Ngai wikike no tuhonokie na nani ngiuga atiriri director ithui ni tubangaga na we ona niguo njugaga atiriri ni kuri andu mathiretanaga andu taru no nguthirite ni ngwire atiriri no na we muthuri haria tugacemaniria ngakuhura rithathi Saimo waiga guo ni nginya ndimurihanire mundu arihitwo nake uria tuheaga muoyo ucio arihitwo ri acoke kunjene no ni rete mbeca ala I'm telling you a true story yes orio ke muthuri kana competitors no see ndukaire there's no space no na thini wa wira uyu na thini wa YouTube utire space ni ukio thini wa America utire space nikigiginya no oke we hande ugerie kwihanda acio ore handa thini wa rukothera handa thini wa mang'angi no menye riria ringi woka ugakorwo ni uraruta wira genuine ri na he andu mararutaga maundu ficiri ni makwenda gukweheria eni niguo matigwo magigate how ni da understand yes na niguo ngugaga atiriri ciana cio cirogira atiriri ona mwatu nina ri ona mogitweherio muthi ri mutingihire thauti ri rari thaici Saimo last year gwakwire andu ingi muno niguo muthi matirumire barabara ni maraumirire what was the sign eno mekurumire ndabo yore kumirite last year nironire andu ni ndakimakire arafu andu acio othe ri makomunicate na ki I don't know andu acio ri ne turaibwire ku ni thauti ri raria riu ni rigo ndakunia riu andu acio ne turaibwire ku gutire tondu kiriro ni kiuru muno kikinyira Ngai niguo na ne Saimo na ngura kaingi gutire kindu kiuru mama makaba udwike maundu maria mangi mothe no ndukanende Ngai akweherere nima tondu ya kweherera Ngai akuhugurire uguo niguo menya Ngai ti muru wa nyukwa no kora indo ciothe eno riu ndiro cia kwambia hau aikorwo Ayubu ndiehereirwo ni Ngai no ruthaheire shaitani ri kumuhe rutha within a blink of an eye ati ngamira ngiri nyanya ni ciakua
mburi agacigana nĩ ciakua atumia akwa nĩ makua indo ciothe maundu mau mothe marahanĩka me mandĩko-inĩ finally mene niĩ nani noguo nguga Ngai aro take control thank you muno director kabisa nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na tũkagĩa na discussion iteyo ũgĩtinari maundu marĩa megũtũrehete nĩ discussion ya bata muno kwanza no noguo twarĩria ciana haha gũtirĩ ũndũ wangenia ta ũcio gũtirĩ ũndũ wangenia ta ũcio tũkĩte na topic ya andũ a Ngai kĩhoro nĩ tũgakĩaria hĩndĩ wengĩ aciari ĩtĩkĩrai kwarĩria ciana cianyu ciana cia tũirĩtu na ciana cia tũhĩĩ na ona makanitha ĩtĩkĩrai gũthondeka by the way na gwĩciria inyuĩ nĩ inyuĩ na bara ĩrĩa nditũ mũno church please atongoria kanitha mwĩna bara tondu he handu mufirite tondu ona ndire ndona hunjia makiuga atiriri ni tuthii tururungane riu tuhoere bururi kana taru riria Gen Z mabanga mururungano ahunjia makauga atiriri ni tugakorwo twi muthitari wa mbere tuhorerie ciana icio citikarwe tuthii tukihoyagira bururi we ni roigo sema maundu mo mahanikaga ndirira uko ni utiganu thirikari iyo ngiri maundu mo makoragwo kuo igwa kwina murungano wa mahoya no igwa mahoya no riu gutire ni mahonirio atiriri tikuhonio nguririo undu umwe under the carpet ni tabakare mwene njiguaga under the director kwa jama na nikio igwa ngikwira ndirikira utuika muhunjia na ne nguraga uguo maita maingi muno maithe ne kwaria uru nie na ndameno meno nikio igwa ngura gioka gwika ma campaign ati angarenda gwika crusade ati anga ndina tent meeting ya thiko ithano ndirenda ndimuhe pay bill mucange then what weka micemanio ni keke ati angaria micemanio kana no yo guthi kuria gwaku na ciana ciaku nyo ndirigire mundu rakae kunjita harambe ndi na uru na mundu aba njire twambe tucari kihoni gia bururi na ndire ndaigua umwe akiuga atiriri nginya acio nene meragwo ni ndironire kwina mururugano wa Gen Z ni twihingei hoere bururi kana nie twita kanitha yakwa ri ndina arumiriri makiria ma 5,000 tugakorwo twi haria raini ya mbere tumenyera tugu control Gen Z ati Gen Z tuhoere bururi witu because ndakoro ndomwe ni twacenjanirie kigo ni twagurire kigongona maguta ndakora atiriri maguta makoragwo muhuko ni thio turutagira magongona Samuel athire uria Samuel eimire gitio na Samuel kirakara no korwo Samuel ndari muoyo haya the funny thing no korwo Samuel ndari muoyo toro maguta maya mako ya murira ri you want to do ithuĩ nĩ ithuĩ turenda kotara igua we niki gatuma wikio nyonire waikara hamwe nyonire weka atia koguo ri mundu ucio no maguta ma kwamura number 2 mundu ucio no wena maguta no urerutira magongona majino mundu ucio no ramenya ne kanitha uri kuhingura ni kuhingwo mundu ucio no ramenya tukaroka kusande turumane tucoke you get it no menya timing ya Samuel yuma ya Ngai yes no muona ni acererwo o hindi mwarikia yuyu ihinda ria Ngai Saimo ndakwira Samuel oriria tu koingirirwo nogo Samuel akiririo nona ciugo icio uga Lu Samuel ni ararira tono kurabatara mugambo nona ciugo icio uga mene ciugo icio ri ndona tari ciama thank you director thank you na Ngai akurathime na ni uri ugi wiho amen ni uri ugi wiho wi iguru muno wa kuhota kurania maundu Ngai na ni ndakena muno uyu murora haha ni director wa Golden Dream Land and Properties Limited na ino niyo kambuni iria ihokekete muno na tiate ni kakara iria ciragwo na gukunja ati agaki haha ni wira ni kuga na gwika mawira mekuo maingi muno andu marutite mawira magurite broti na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na makona title ciao na guku heani wa title ni ukoragwo wikirirwo muno na director ni ajira ona atanamba kugura mugunda we mwenyewe atanamba kugura mugunda ni akoragwo agwikire uthuthuria we wita customer uguo no gioka gwika uthuthuria waku director ni ambite ageka uthuthuria ucio na ni ngenaga muno ni kuona ati director ni utiekaga time nginya ya kwaria na customer ta personal level mundu tari wa mugunda utari wa gura mugunda ni ukumunia mitaratara iria kugerera na maundu maria gwika nigetha ndakanekore handu horu na ngigathi kugura hihi na handu hangi na tondu ni ndirona ni kuri andu maria yumiria by the way nwi thiku ici ri
andu mararora kaundu karia kangitrendi ugathi ukaria Ndidi akwira wamenya ndathukiria makambuni ma migunda ritwa ni gakuria ri ugathi ukaria murata wakwa mugunda agikorwo by the nini juga agikorwo he kindu tagirwo ni gutunywo ni mugunda na ngari tondu reke ngwire indo icio ungitunywo ni undu wa ignorance yaku niguo yes because of your ignorance yes we wathi kugura kindu oro uguo kuria weka due diligence ni ona thimu no utunywo tondu thimu no uke haha unyona nyonie ndakinya hau ngore ngai thimu no ri ndiraingira raini no mugunda aba weke due diligence we uroka kuiguithio ni mundu ati kambuni fulani yendagia migunda fake kambuni fulani yendagia riera ni utwirio uri kuwikite we kana wikarite hau wiki atia uthikiririe ndeto cia andu tigai guthikiriria ndeto cia andu na mihuhu ya andu ya wana tondu hena andu ndironire makira andu ati menda kugura mugunda ri thii ugure mugunda uri urenderio ni individual iyo na niyo miru individual kuri ati utaru individual me kumarutaku o individual kumurutaku ni ugoro kiwado no people are doing that tondu mundu we TikTok you want to trend ni urenda kwirorerwo ni urenda kugia na views don't listen to people do your due diligence before you buy anything mugunda watu akugura kwa Golden Dreams ukabo ofisi no anyita semania na director kana andu aria mugucemania nao twaro site visit no wona mugunda ikasachi yaku na maundu maria mangi mothe urabatara ni wegakinya kuriha na riu weka maundu macio ndugathikiriria muhuhu wa andu ni ndamutangathira horo wigi migunda ya Masinga na ndamugwetera migunda ya kuria Baraka Gardens phase 3 na kwina migunda kuria Makutano etigo kana mithiru Makutano we have a newest project already 50 by 100 650,000 na kende mwire mugunda uyu kuma highway keno maru highway ni 1 kilometer igakira kilometer imwe umenya ti gutwara number 2 mugunda uyu 650 ni cash inclusive of title deed kule mwana wa Masinga Joy Gardens Masinga ni 199,000 only mwana wa Malindi ni 130 cash 50 by 100 quota ni grima kana meri te imagine quota kega ni mugunda quota ni munene muno quota akisita gosia ni jusita gosia sio ede akwa hano ya aru makagiro sia sia muno gisiona na gukumona Kiambu County nkore sia muno bona banana uguo na kule maragi horo yesia uko guo sia kana 100 by 100 kore mwana wa Malindi it is 200,000 cash inclusive of title deed mathogora maya mothe ni inclusive of title deed kira fatana gutwariria then wa 0743 422222 0743 422222 kana 0726888882 kuna share then waneda shito social media ni then wa TikTok I'm very active on TikTok by the way Tita Fred Kahura then wa page ni ya Fred Kahura kuna kwa Golden Dream na Golden Dreams Land and Properties Limited na nimeshokere gado ginyenyuo mukoro muhokete saimo niguo na mukamuhokera akorake akimugurira migunda amuthuthuuririe ona ugikira kujihoka ri mihoka ndugu ino niguo uyu ni ndugu mzuri kabisa na ni report cia nyetu cia mukagira ni akinyagia ona ore muga twamukagira maundu macio mothe tondu ucio niguo wira witu tutakambuni koguo ongira muno kunginyira ongira muno no gukinyira kambuni ndino namba icio I think Simon no hote no moto kormo ikinyira Simon no muginyire na njugaga otogo director wogo no gya kwihoka directly nini njugaga platform ino ngai yaheire ri ni ndime protectaga na njira ocio theiri ngihota ugo na ngirehe kambuni haha ndingirehe kambuni ndiramenya ati yoka haha guthukiria ritwa kana guthukia relationship yakwa na inyui haha niho ndiaga haha niho ndirathomithirie ciana ugo haha ndia protectaga muno by the way no how protect ori thank you my brother haha kigarira hatukire kiriku hakigarira hatukire igira kuonira ho muthuri hekigarira hatukire ya kuria ndetere gukura wena gathuti hari uhuritwo na ati ndingiathire no ndekire mathabu ngiuga atiriri thutha uyu ni urona subscribers ati girita 10 maharurukite thutha uyu gucoka ikaria ati kana woka hao kaiwa gatoko toka hapo na viremba zako za takataka toka we gorino no menye kiu nikio giatu kiagiririe honestly speaking kiu nikio kiari kigiria no igitumine ki tondu nona ndakuritire uhoro wa githima githima giki kiairwo ni ngai nima na ndangitikira kininwo ni gathabari ga zung
niguo 50 Saimo nike undu wa njuririe Saimo okoria inda rigana riu meko riu marare rakio ne ho magira musara na ona hena njana ngire ndire kuhurwo ya mwiri na ona taira na nie riu ndiragitigera ndio ndiragweta mundu he handu turarira na he andu matangitigera kuyumiria andu-ini na nie ni you see yes ndaigire director ngani kuratiriri kinenge 50 icio na to tuta wiro mwega to ne tu tukihithaga very true nona you don't need podcast when you no you need to do the correct thing na jire ginyare mahira installment ginyare meka ora kuna mugunda ri aikora hena installment rumireria kiwendaga ni ukona you see amare cash it is as true as we say niguo no to kema undu mare mangi mothe no ngai no atuguthe muno giboko nikiro my brother tokoro iwe tha para-ini wauga niki wagite niki thiko cigana ira ni kiorarite wathokia wera na muthenya omwe na by the way ona gikorwo nduri na mbeca ndugetigire kuria information true urathimu urie kiuria o giothe ungikorwo wina kio so thank you so much because information is power nado matige actually to higure mirango negetha riri tukaranageria haha ginya comment ni cia muka commentaga haha by the keep commenting negetha tukamenyaga what is happening any question any query tukamenya any concern ask any question about land ask any question we are here to have kumuthomithia na gucokeria na ni right yaku kumenya Saimo horo igi kumenya due diligence right ya mundu horo igi kumenya title hareki ni right yake horo igi kumenya hare basic ni right yake horo igi kumenya ati basic so ndaigo inclusive of title deed he besa cia kuona cia wakiri he besa cia kuona director gutire na ni right yake tukarega no amenya mundu ngire aragurire ke handu hake tukuhigana gaka akenderio ke ke uciringi 400 akioneka deal around okay ona kule toredia asa munajuja farm ngaro ciringi 400 no ndakora tiriri no nagithie kurike taito arute ciringi 800 ma mirongo mugwanja kwenda ukurie Juja Farm niki yakire gukenderio 870,000 cirarike ndakora mundu customer we orokiro eta moko na ndahera niguo tondu mbeca ici kaba ingĩokire njigire ha baraka riu ingire mundu ibere muno nikio turamwira mbeca iria turamwira ha Ikono kule Joy Garden Masinga 199,000 cash inclusive of title deed. Gutiri ciringi ngione wacoka gwitio. Kule mwana wa makutano ni 650,000 cash inclusive of title deed. Kule mwana wa Baraka ni 399 cash inclusive of title deed. Kule mwana wa Malindi Precious Gardens ni 130,000 cash inclusive of title deed na girimagana mere kule keke 100 by 100 inclusive of title deed. No any other gutiri ciringi ngiona imwe aco kuongerera ukongerwo kanjuria ni niguo ona ni ukanjuria so reke turekerie hau director yes kabisa we love you so much mugene hinda riega na ngai amuhe mbeca muhote kuigithia asanteni sana na rema reja wa bururi tumuhera ngai mutikana coka muri kimba mutikana coka muri thanduku ni wale turi Jesu ithwe tukiumagara Saimo wega wa ngai tuigane wega ngai kuigane takame agaturume ture ekurigiceirie negetha riumagara ku ni hundukiro riaku maduko muga atiriri ati na wandu ria thinguri tugakimba kiao getika rogoto farafara getika theta ya nyamu kana na ria kimba getika rogoto farafara yani ndukakua tariri ta mukunui kana ta ngui ndo gakota mukunui kuga atiriri ndwakugutuhu ni harite kora kuga ngui tumegweta tondu arafu iguthagwo uguo ko Saimo ri kabatu turi andu athingu tondu na andu aria athingu matigegera ciana ciao magai no andu aria aganu indo cio ciriagwo ni aria actually utonga wao ni wari athingu uguo inywe aganu thii na mbere kwagana tondu utonga ucio wanyu niguo tuigirwo Proverbs 13 yes amen God bless you so much we love you so much tunapenda sana asante thank you